Rimu mweshimu wa kororia. Awapato ni ya kireke ni ya reke kugati. Nitoahia ni zeirio. Mwadha ya wereka kuthira. Na toahia ni ya mweshimu wa madhai. Na timu dhule. Ni ya guire. Kafa kuwari ya madhai. Nitikura niku wa guire. Nitu, nakatoa ragi ya maneke ya kire. Niku wa aguire. Na areki ya kogwa. Neso kia yukanyo baine ya gai ya kigwani ya nitugata kira mwadhani. Frank kira dia demo he sadaka. Digo ko he dia re he ore ya ko he sadaka. Dihe madai. Dihe madai ya ko he sadaka. Haya. Na mheshimiwa kororia ni to horire mheshimiwa na kenguire ugo to ndaigitigo ndi haha. To horire wa mheshimiwa the akia bu. Kororia. Na ni jo wajetie we MC wa Ruiru. Wa gukuturi Ruiru haha. Na tuwa hori reshi mwa goku uwa dhamaki ya gotuwa ila adhimu. Tika kingana watu wa hile. Na unaenda aku hori hile. Weka wakwari ya mani. Ithe dhile haha. Nidamu hori. Nagia liya mani niyo nidamu hori. Nadakiri yate ya. Dajo hile. Dajo hile dhimu. Ilu taone juu ni ururagi ya mweshi mwa. Ikubirele ya lia gai. Ilele mwano yu. Nende ya meriti na mutu waku maja no wali. Wagima. Nidi koko haya wagano. Wagima. Na ni juu ni ururagia. Gai yake guteithia uguo wakinya haha waririo ni Ngai. Umenye uri ugweka iko mbere uri kage na mutu wa January. Adara moka ugu matai na gya kuri makona gya kuri Ngai ni agukurathima. Ukaiha ukaha mheshimu akururia. Reka itore mheshimu akururia ni murata wakwa muno. Muno makeria. Adara moto Ngai ni ekaga maundu manene. Magire kurora mheshimu akururia. Toro mheshimu akururia ajirie kwendia CD. Ekirite CD ha, ekirite kiredio haha. Athiage na guku gikomba akiendagia ruboro wake ni muini aine ta ruboro gaga maweko maku marea wekaga ni magegetie kagwetigira maweko maku marea wekaga ni magegetie kagwetigira. Nima, nima, gaweti gira. Mheshimiwa ajirie kwendia CD. Mwini. Na agitikia kiwa maweko ma Ngai maria wekaga. Nimekite atia. Makimutu MCA. Rutha ici ni MP. Reka ituhure Jesu witu ruhe. Rejiwe mheshimiwa ni unyitagirira andu. Na ni utuceragira kaingi. Na riria wokite guku no watigire weka warugama na ithwe. Ona January ni njui no kurugama na ikumbi ria Ngai. Na Ngai atigwa rio Ngai reke tuhure mweshimu akururia rohere wega karibu sana mweshi tuhurire Njoroge unake rohere wega nawe wihurire rohe wi hau ri Bishop Wito na athuri a kanitha andu aria othe me guku ashirika othe athuri na atumia anake na iritu na ciana Mwathani agocwo Ngai ni mwega. Na hede siyo the Happy New Year in advance. Ini jita kwa Njoroge kururia. Na togo mwaigwa na Njoroge de mohonoku. Dhine wa bugio the dhine wa fruri wa Kenya. Nini mohonoku kukira o the. Na netodo wago itikira gayo. Dinoka maudu maige doka otogo kirio nawe. Gwisiria kanitha ino niyo ihurite muno Ruiru ngima umuthi kaya andu murutire ku na gathiru kandona gwethaga kuria kwina andu aingi ni ndithoma kanitha wina andu anini tondu kuu nikuo ki ungiona handu harathio ni andu aingi ni handu hega na ni handu hena kirathimo ndauga irathimo iria mukire kugira muthenya wa umuthi ona nie njukie turathimo twi hamwe na nijui ni tukurathimo twi hamwe ni muthiete wega muno muno Bishop tawurira Bishop Ruhe kesho ya gya kurugia mwaka twari guku kesha na ndaigwa na kwandirwe ngi muthenya wa umuthi na gwisiria ti andu ngi maisiragia kanitha oni ugakanina mwaka na ne wanina ucio githe ti Ngai
andu matiaciragia ni ukunina mwaka wihurite ri wihurite nginya thiguku kiu ni kirathimo kia ngai na nie ndiwa Jesus Compassion Ministry JCM otoguo muri ayo na bishop tumaniti hanene muno ne wali MC uthoni wakwa tene kijikira campaign ndoga MC egoko ruiro town tukirikia akihaka maguta akinduta idia ruiro akindora ya gatundu ari general secretary wa idhedeo na bado nitukoretwo twi hamwe tukiruta wira wa ngai leo ni jokire kuigwa kigo kia ngai na nigetha onani muhe mutu he mutu muraheanire mutu ucio murarutite ku thaigwa andu makiria ma ngiri 10 ni marainukire na mutu ni uhoro wa ma ngiri 10 male makiria o mundu mutu mitu o mundu mitwiri na maguta na mozere na mboga na waru murenda gwetua kururia na ndiene nie kururia na nyanya na makorofia leo kiedo mutana heana na kiedo kimwe mutina heana subi na subi ni gwa kuria eti hega ni kwari na filipili ini ni ndo wa kuria kidogo na bishop ni urethete ad muno ai koro ni mofa mwali ndagika ithano ha ndimuthikiririe na dinaso kero ndo no mwe ni ndimwira ati ni kuri ngai matwini dane sokero ndu na mofa mnyo guthie kunene muno na ne kwenyihia gwaku na kuheana gwaku na ngai akurathime ungikaruga magitine ngakuhikura yakwa no ni ji mofa mdedete kuruga magukinyia hau ni ndu wa matha no kuga nguga ati ndirathire handu mobatha jikalete ndiraigwa mukiare ukiarereria uhoro wa mutu mutu ucio na gutaithia kuria mwataithiria andu bishop mwamakirie andu kuria andu marauga riu ni uraruga magiti ni undu wa mutu uriku na nga mutu nduri itheru mutu no kuhe giti andu kwi andu amaku uguo riu turari uguo na ningi kwira ati ndukarore andu na uria marauga tio magwitire wetirwo wi wiki wagwa no wokorio ne ngai we wiki ithuo tutikorio tuta wira wa ngai andu maheo mutubio nginya misere na mboga na indo ciothe na nitugukorwo tugigu support o toguo tukoretwo tugieka ndake igwa nginya mugathe uhuru nake ni aramunyitiriire ngiona andu mara support ni former president ni andu ega ithe tiguo no tondu na nie ndi thirikari-ini no nginya riu ngutigirira ithe ti thirikari iria nguru riu nayo iria njeru niyo ya kuma 2024 twi hamwe onao marehe mituha twi hamwe na ni ndiramenya no ngurehe mbere kwamba kurehe minista umwe oke tuthome nake uguo ithe ti wega ni mugukorwo muthondekete ite kuihure wega na muke muri ingi piu ini ucio niguo wira wakwa tondu kanitha uyu ona uguo wina andu aingi ni kanitha wagirwo ni gusapotwo ni thirikari tondu andu aria meguku no mathuririre thirikari iriku ithe ti uhoro wa ma hi muingihite muhana ta murirehagirwo basare guku kanitha thiini korone riria ndaruga mitemsi guku ingira ina ina kuinaina
tondu kanitha no urute mundu ungiuga ni uyu eh uyu kanitha ungiuga ni we MCA umanye ni we ki na ne tuthiete wega muno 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 ni jeru ndi mugeithie ni mutumia na ciana ni mugeithika na nye mwino kamuthi mugeithanie jeroge ne gwetha mituiga nona no ni ndikuhe na mutu by the way tondu ni muraheirwo githi mutirakiheirwo mutikireke na nie he mutungatiri mutu wa thigu kwarithe githi ti wega uguo ne nguruta mutu wa ngiri igana rimwe wa mutungatiri ndagakiheane na gwake kuri ugitheri githi tiguo na ugure mutu wa ngano bado cigana ona na nie ndungihenia tondu mutumia waku ni vota wakwa gatundu nothi no ngumuria ngano ni ukire na no ngumenya uguo ngukinyia hau ngai wamua murathime na mwike wega na indakira ni kuona kwina atumia akuru na athuri akuru riu gutukanite andu a marika mothe na ngai wa muoyo amurathime na ngukite na mwanake murata wakwa rugama githikai uguo etagwo Jo Joseph Mwaura twari nake riria twarehete mitugo ku tukwiranite tukurikiria kuria maguta masaseire tuhorere mweshimua kururia ruhere wega thengiu mweshimua kururia